Nistana na marasha janirio mawera ana makiuma gitaroini kia Mount Kenya. Ndi muteti na ndirathomirie uteti thiini wa maundu mau mothe. Yuge ni ndironire Musalia Mudavadi ni ongererwo hinya munene wa uma kuri mwena wa Mutua. Mundu witu gwitwo Moses Kuria nie no njugire one demotion tondu arari mundu rathiete wega muno. Kumana na maundu uria marathie na mbere na kwegariura Gavana Kahiga uritie ma minister othe kuma gitaruni kia Mount Kenya maria na mugambo umwe na meyohithania na munini wa President Rigathi Gachagua uria nowe mutongoria wa gitaru giki kiuteti. Twina njamba imwe tu iria tangivutika ona kungithio ku ucio ndangivutwo tondu athurirwo ni wananchi. Ayangi no muvutwo na muinuke kana mundu akathiururukio toguo njamba ya rurire thiururukitio. No tigane mwetikirire mutige gwitwara tambogo cia nduiki ate mundu agathiaga akona tari we wetheire giti kana mundu akarugamaga akauga nie njitagwo ng'ania wa ng'ania na ni ndiroiga ni hari thina ukugia. I really want to say thank you very much to President William Samoei Ruto, His Excellency and his deputy Rigathi Gachagua for having found it fit for me to be the official government spokesman. Minister Kuria uria weheretio ministry-ini ya wonjoria na gutoro ministry-ini ya uruti wa wira wa muingi na giturwa giake kunengerwo Rebecca Miano arauga ari na tho nyingi iria aroneka gutwaririria mathina maria mamukunguteirie thutha wa mogaruruku meru. Kuria aronekire kwehe hinya kuhetukira nyimbo ithatu na thutha ucio gwikira mbica munini wa President Rigathi Gachagua rurenda-ini rwake rwa X ta kuonania ari we uri thutha wa mathina maria mamugumeire. And if you don't like me, anza kuadikia, I can bet one thing. Wale wanasherekea ati mimi nilitolewa kwa hii wizara. Within 6 months wataanza kwenda kwa rais kumwambia ai amezidi sana mtoe hapa tena. Kuria uria waritie hende ya kuruguria waki wa session ya Iganda kaunti-ini ya Garissa augete guthie na mbere na guteithiriria president na gutiri giturwa atangirutira wira ona akorwo araheirwo wira wa kurumboyania na uiganania wa arume na atumia. Hata kama hiyo agenda ningeambiwa nikifanya kisawa sawa kabisa. Maana hata wa mama wanahitaji kuhudumiwa. Kuria akihimbiria wira ministry-ini ya uruti wa wira wa muingi ni arutire mukana aruti wira othe ya muingi akiuga gutiri gukwirisha kuinuka akorwo ndekuruta wira. Nake Minister Rebecca Miano uria uhiukitie wira ministry-ini ya wonjoria augete ari na gitio na wenyihia akiambiriria wira mweru na nieheanite gukinyaniria ukuria wa bururi. Minister Liz Wahome uria uratungataga ministry-ini ya mai na gucenjanirio na Zakaria Njeru uria uratungataga ministry-ini ya migunda augete ni acokeirie president ngatho ni kumwamura na riu ni ihinda ria kuruta wira ministry-ini ya migunda. Nake Zakaria Njeru uria uroya wira ministry-ini ya mai augete ni akenerera utungata wake ministry-ini ya migunda na ni ahembiria wira mweru uria ahetwo. Uria urari minister wa maundu ma nanja Alfred Mutua uria uthamirio ministry-ini ya ugendi ndari araumukania akioneka kwaga kuiganira na giturwa kiria ahetwo. Ona minister mweru ministry-ini njeru ya maiganania na unduire Aisha Jumwa ona kendari araria thutha wa kweherio ministry-ini ya utungata wa muingi. Girivotera Inoro TV retore yakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi ni ripoti ona turi o ripoti-ini icio cia mogaruruku ndudu-ini ya minister. Kiuria kia mogaruruku ndudu-ini ya minister gitirari gia kana kirari kia niri. Na ndariri ciothe ikoretwo ikionania ati president ndaiganire no tungata wa maabitha amwe undu uria ukindiritwo ni munini wake Rigathi Gachagua o hamwe na nyabara wa ndudu ya maminista Musalia Mudavadi. Na tauria wa Weru wa Nyambura aratariria bara gatagati ka atongoria a honge imwe ni undu ungi ungikorwo uracungiriirie mogaruruku maya. Tariki 1 mweri wa kanana nirio President William Ruto aumukanirie kiria na hau kabere giakoretwo gikiariririo na mihehu. The moment I know more than you in your ministry, then you must begin to understand that something is very wrong. Because by constitution, you are supposed to advise me. Explain to me how you are going to advise me if you have
less information than I do. We have done so much as an administration, but the information is not out there. Our ministers are quiet. They are called for TV interviews, they don't show up to say what they have done. And then the media have a field day because nobody talks for government. President ogereire ati arugamiriri a honge imwe thirikari-ini matihotaga kumukaniria muingi tabarira cia uthii wa na mbere, undu uria wamucungireirie ahane ta hunduka kambeini-ini agitongoria thabari cia gucemania na muingi na gutariria mitaratara ya thirikari yake, na hindi iyo dalili cia mogaruruku thirikari-ini cikiambiriria kwiyumiria. Hii soko isingoje barabara. Hii soko miezi miwili mitatu iwe imekamilika, ndio hawa mama waendelee na biashara, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Thengia kio kiria kuretwo ekirire gia kuhingura ceceni cia wonjoria na iganda kaunti-ini gukinyiria riu agithiururuka makiria ma kaunti 13 mihango-ini ino, ugaruruku ngirekirwo maitho ma andu aingi mararongoreirio hari minister wa utungata wa muingi Moses Kuria. Sasa ukishinda kutoka asubuhi mpaka jioni, bei ya mafuta imeongezeka, si uchipe kisima yako? Dunia mzima tunajua bei ya crude oil imeenda juu. Mirugamo yake rimwe koretwo igitaurwo tetaratorana na iteo cia wabici iria arugamireire na woni wake makiria iguru ria thogora wa muturire. Munini wa president Rigathi Gachagua eriga kuga ati uranyururia gitangiko kiria a Kenya maragerera. Simnajua rais yako wapi? Ako huko Marekani anaongea na wazungu. Mdogo yake Rigiji ako huko Colombia. Musalia Mudavadi prime cabinet secretary watu ako huko Uingereza. Sasa mimi nikaulizwa nikalie hii kiti. Na si bora nikutii. Sasa mimi kama rais hapa nataka kuambia Kenya iko imara. Moses Kuria is our son. Nimeona watu wengine wakisema ati afutwe kazi. Afutwe kazi aende wapi? For what reason? Lakini sasa mimi nikiwa kiongozi ya area hii, mimi naweza wachilia ati huyu Kuria angaishwe? You people, you don't understand this region. Alice Wahome nake arari thiotaini kurumirira njatukano ciake na ndagitari Kiprono Rono mari ministry-ini ya mai. Rono arorotaga Alice akiuga ati aragitira aungumania ministry-ini ya mai, nake Alice aramugagiriria ni gutua matua atekuria woni wa minister. Muthia-ini eri mathamitio kuma ruhonge-ini ruru. Bogucio uri urari minister wa migunda Zakari Njerũ onacio no cironanitie no athamio. Ndereti-inĩ na ceceni cio memerekia cia kambuni ya Royal Media Services aremirwo gutariria uria thirikari ikuona ciringi bilioni 70 cia waki wa nyumba cia thogora wa thi, no memerekia-inĩ wa imwe kwa imwe akiuria Moses Kuria amuteithiririe gutariria giki ari gicunji kia wira wa murugamo wa president ati he andu matoe kiria kirathie na mbere honge-inĩ iria marugamireire na matirahota gutariria mibango ya thirikari. One thing I want you to note is that they are not asking that money at the same time. We'll be paying. I get that. I'm just wondering if it's not sufficient, where do you get the balance from? Capitalizing. Because the target is 200,000 units, as you said. Yes, capitalizing? Yes. Yes. What is that? Maybe I will explain, eh? Ona minister wa maundu ma nja wa bururi no aronekanite taragereire barabara-ini o ino. Maita Karundo atumite ndumiriri cia wiguithanio wa Kenya na mabũrũri mangi, indi mabũrũri macio magacoka kumukana. Ni umwe wa atongoria aria makoretwo na thabari nyingi cia nja wa bũrũri, indi ciuria cia umithio wa thabari ici nduri urambiriria kuonekana. Iguru ria uguo no akoretwo akirwo ati ndari no taũku wa mitugo na miikarire ya mabũrũri ma nja, undu uria uraconorithia Kenya. Mogaruruku maya
riu maikitie kabiru murugamo wa munini wa president Rigathi Gachagua uria wiriga kuga ati matanya ma gitaru gia gatagati mangigathingithio thirikari-ini ino agatongoria gitaru giki kumagitira na tondu atetagira kuria mĩario yake hindi iyo yataũrirwo ta kuga ati ugitiri uyu ugutambio nginya kuri aria mari na mawira thirikari-ini. If we feel our interests are threatened, tunashikananga kama simiti. Na hii community inaongeaga usiku. Tukiamuka asubuhi mambo yamebadilika. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegi Waweru wa Nyambura nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩgĩtongorio nĩ Raila Odinga yugĩte tharĩkĩra iria ikoretwo ikĩhanĩka mwena wa Sondu mwaka-inĩ wa Kericho na Kisumu irarehwo nĩ ateti igũrũ rĩa mũhaka wa kaunti icio cierĩ. Ngwatanĩro ĩno yũrĩtie thirikari yambĩke ũthuthuria wa kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ mwena ũcio, makiuga ti ũici wa mahiũ ũrehete ũhaguku wa ũgitĩri ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 8 kuma mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ. Jenga wa Wambui nĩ watuharĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa andũ 8 gũkua na angĩ 18 gũtigwo na nguraro njũru cia kũrathwo na mĩguĩ na angĩ gũtemangwo na mabanga ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku mwena wa Sondu mwaka-inĩ wa Kericho na Kisumu, ũkĩrĩkana ũhaguku wa ũgitĩri mwena ũcio ũcũngĩrĩirio nĩ ũici wa mahiũ. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya nĩreganĩte na ndeto icio, makiuga icio nĩ ngucanio cia mĩhaka. They are seeking to extend the boundary of Kericho County with a view of claiming Sondu town. We are convinced that this violence is being sponsored by local politicians who have set their claim on part of Kisumu County during the envisaged boundary review that is coming soon. What we are doing here, we are demanding that the government should come clear and make a statement. And even a minister in charge of internal security would have gone to the scene to go and see what is happening. The fact that they are all silent and business as usual tells you that there's something that they know that other Kenyans don't know. Kulingana na riboti irerekereirio ni minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki, rũhonge rũrũ nĩ rũrĩkĩtie gũtũma maobitha a ũthuthuria na kũgacĩrithia thayũ mwena ũyũ, na maobitha anene a ũgitĩri kuma mĩena yothe ya mũhaka wa Kericho na Kisumu ni mashenjetio. Tumechoka saizi, vijana wetu wanaua, kuna wengine wanatoa paka kwa nyumba. Tumechoka, tunaomba Anyang' Nyong'o governor yetu atusaidie sisi, kwa sababu wanaume, mimi ni mtu wa bodaboda, siwezi enda kazi, hakuna hata kitu naweza pata kwa siku, hata 200, na niko na watoto, nitaenda wapi? Kũhĩtũkĩra riboti irerekereirio ni komishoni ya ũrũmwe na ũiguano, kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo Samuel Kobia nĩ makomithĩtie njũragano icio, makĩũria atongoria kuma kaunti ici igĩrĩ meyumĩrie na manyitithanie mũingĩ njatũkano ĩrĩa ĩrehetwo nĩ ũici wa mahiũ ĩtananeneha. No kũringana na Azimio, ngucanio icio irakĩrĩrio nĩ ateti na morĩtie thirikari yambĩke ũthuthuria wa gwethana na arĩa othe marabanga njama ĩyo. So we don't want those talks to be affected by what is happening. But what we are doing is we are calling the government to action. The government is asleep when Kenya is burning. We urge the residents to put down their arms and to embrace each other as brothers and sisters who have lived alongside each other for years. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo mwena wa Nyakach, thukuru matũũra-inĩ ma Nyakach na Soin na Sigoet nĩ irĩkĩtie kũhingwo kumana na hahu ĩrĩa ĩkirĩte matũũra macio. Mr. President, if you are coming to Kisumu, the first agenda on your table must be how to resolve the issue of Sondu boundary. We know where the boundary is. We are not going to keep quiet. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Jega tũgĩtigana na icio cia ũhaguku wa ũgitĩri, tũmũrĩke rĩu cia gĩthomo. Komishoni ya kwandĩka arutani TSC nĩ kũhe arutani 56,000 gĩthomo makĩria nĩguo mahote gũthomithia arutwo na ũigĩrĩrĩki makĩria.
Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa TSC Nancy Macharia hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mũthenya wa arutani thĩ yothe. Arutani 590 nĩ matugĩtwo nĩ wĩra wao wĩrutanĩri wao wĩra-inĩ. Let's celebrate them. Thank you so much indeed. Asante sana. Tariki 5 mweri wa 10 nĩ mũthenya wa kĩbũrũri wa gũkũngũĩra arutani thĩinĩ wa thĩ. Na gũkũ bũrũri-inĩ rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũkoretwo na mogarũrũku maingĩ. Igongona rĩa gũkũngũĩra arutani rĩtabanĩirio cukuru-inĩ wa Kenya School of Government kũrĩa arutani matugĩtwo nĩ wĩrutĩri wao wĩra-inĩ. We are today honoring 592 teachers, 200 who are present with us here to represent all the others who we couldn't accommodate here today for their outstanding service as outlined in the policy. Rungu rwa mũtaratara mwerũ wa CBC, thirikari nĩ yandĩkĩte arutani 56,000 nĩguo mahũre njeki gĩthomo ikĩro-inĩ itiganĩte, arĩa ningĩ mekũheo gĩthomo makĩria nĩguo mahote kũrũmbũyania na CBC. I wish to also announce that we'll be retooling these teachers countrywide starting tomorrow, 16th to 13th October 2023, which will involve the 36,000 teachers recruited in January 2023 and 20,000 teachers recruited in August 2023. Gũkinya rĩu arutani 72,000 nĩo mamũkĩrĩte gĩthomo makĩria rungu rwa mũtaratara mwerũ wa CBC. Rĩrĩ igeranio ikuhĩrĩirie, TSC yugĩte nĩ ĩbangĩte nĩguo gũtigakorwo na mĩhĩnga oro yothe kuma mwena wa arutani. Rĩrĩ igeranio icio ciĩrĩgĩrĩirwo gwĩkwo kũrĩ na mbura ya El Nino. The TSC has vetted a total of 223,223 teachers who will serve as supervisors and invigilators, while 37,731 will perform the role of examiners. We must celebrate our teachers for doing a splendid job in guiding our candidates for the important national examinations. Ona kwahana oro ũguo, anyiti itemi matiganĩte gĩthomo-inĩ nĩ morĩtie TSC na arutani matwarane na mahinda na maũndũ ma kĩrĩu marĩa mareyumĩria. Arutani nao magĩthiĩ na mbere na gwĩtia marĩhi makĩria. Teachers, lazima tujiite kama mkutano, tujiulize, is what we are teaching today relevant for the fourth industrial revolution, for a time such as this, for today and for the future? And I want to offer to you that we are here at a time when technology is so amazing, we might want to rethink that teacher we are creating today. Teachers we need must be well motivated. The commission, you must pay as well. Corporate power. A teacher who is well catered for is the teacher who shall perform and lead to the quality education to the extent that we get this education that we want. Muthenya wa gũkũngũĩra arutani wambirwo rungu rwa rũhonge rwa UNESCO rũrĩa rũrĩ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩyo UN. Muthenya ũyũ ũkoragwo ũrĩ wa kũmũrĩka moritũ marĩa arutani mahĩtũkagĩra na gwetha kĩhonia igũrũ rĩa moritũ maya. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thengio Mũriũki wa Mũcoki. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ ĩthingatĩte arutwo arĩa mataihũrĩtie kũheo ngombo cia HELB moe mweke wa ihinda rĩrĩa rĩongereirwo nginyagia tarĩki 7 mweri-inĩ wa 10. Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu atĩtĩrithĩtie atĩ Ministry ya gĩthomo nĩ ĩrekereirie kĩgĩna kũrĩ mathukuru ma mũthingi ma secondary, college na university. Gũkinyĩria rĩu thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria ciringi bilioni 67 kũrĩ thukuru cia mũthingi na cia secondary. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Wangari Maria wa Mũigana. Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu athiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ gũtirĩ university kana college yagĩrĩirwo nĩ kwaga kuoya mũrutwo o wothe nĩ wagi wa mbeca cia bithi. And no Kenyan student will lack or miss to join the university because of the mere fact that he or she was not able to raise the required amount of
school fees. Gukinyiria riu arutwo 238 nio maikitie ihoya ria kuhurwo njeki marihini ma bithi na kuheo ngombo cia githomo, nao arutwo 269 ni marikitie kuhetukio kwa mukiro uteithio wa thirikari kuringana na mabataro mao. We have now done the analysis and we have gotten the figures which we have been able to share with the National Treasury so that they prepare for the funding requirement. Mwaka-ini uyu wa kigina thirikari yamurite ciringi bilioni 50.1 kuri arutwo aria mari thukuru-ini cia kothi cia moko. Naguo mweri-ini wa kenda mwaka uyu thirikari ikirekereria ciringi bilioni 8.4 kuri university cia muingi na milioni 441 kuri arutwo university-ini kiumbe, guku nakuo bilioni 1.3 igithie kuri arutwo aria marathie na mbere na mathomo ma kothi cia moko. Minister Mashogu augite gatagati-ini ka mwambiririo wa mwaka uyu nginya riu thirikari ihotete kurekereria ciringi bilioni 67 kuri thukuru cia sekondari na cia muthingi, kuri ciringi bilioni 7.9 irekereirio kuri thukuru cia muthingi gutangikira arutwo milioni 9. Nacio thukuru kana irathi cia junior secondary thirikari icihete ciringi bilioni 14.7 kurugamirira arutwo milioni 1. Guku nakuo thukuru cia sekondari ikiamukira ciringi bilioni 44.4 gutangikira arutwo milioni 3.7 aria mari thukuru-ini cia kuinuko. Gerifotera Inoro TV Getu wa Garimaria wa Muigana. Tugitigana na riboti yo ya githomo tore haririirio ni wa Garimaria tuthie cia urimi wa macani kuria Embu. Githii kia macani kia Rukuriri kaunti-ini ya Embu ni kiambiriirie guthondeka macani maria mahuthikaga mari thiini wa kamuhuko kanini nimo metagwo tea bag niguo kwandandura wonjoria na kuongerera umithio uria arimi monaga kuma macani-ini mao. Arimi riu maihoretwo ni mwihoko magitanya ona kuhingura mutambo wa macani ma orthodox gicigo-ini kiu. Riboti ino makiria iri na Karo Kinyugo Mwaura. Arimi a macani githii-ini kia Rukuriri kaunti-ini ya Embu maiyuirwo ni mwihoko wa guthie na mbere makeibagia mihuko yao kwitukira njira iria marahuthira kwandandura wendia wa macani mao. Ihinda-ini riri githii giki ni kiambitie kwendia macani maria mahuthikaga mari thiini wa tumihuko tunini, hau kabere marendagia o macani maria ma bagiti. Manjani mama turathondeka no turacuthirwa thoko na kure na no aironeka tondu kinya kwina athungu marenda manjani mama metu muno. Tarukwe manjani twonua mathondeke mareto wa purity tumanjani tu ni turatukagirwa saire tuguragwa ni athungu tukorwa twovetwo na karatathi, yani mundu akora na mai mama biagikira iyo ni atuika sai. Kuringana na muikariri giti wa ruhonge rwa KTDA macani maya mabangetwo muhuko-ini riria mabangwo mari kilo 1 mari na baita nene gukira icani ria kilo 1 ria bagiti. Ni taru ungeroria packet teno ni ya timbak na ina sachet 100 na wa sachet ina gramu 2 na packet ino ni ithano ni ithondeka kana ni ciuma gwi kilo 1 ya manjani iria turenderia murimi ciringi 400 na wa packet tukiendagia ciringi 250 ni kuonania cie ithano nicio ikuite manjani ma kilo 1 ni kuonania kilo 1 ni tukora tukimiendia ciringi 250. Manjani mama mati bags ni makuongerera value nondo ukona ka sacket kada kidage gekirwa na mbei iria kaina leo ni mbia nyingi wanangi igakanda kufenja into the market muno koguo kethereria ni ciakanda gutethereria murimi na kuongerera mbeca. Avo ni tugukorwa wamo tukima pack maina flavors cia ginger na cia lemon na still nginya timbags ino wanacio ni ciukite cia flavors cia ginger na cia lemon. Ihinda-ini riguka arimi aya ni marenda kugathika mutambo wa macani ma orthodox undu uria uthiete na mbere kuhimbirio ni arimi a macani kundu gutiganite bururi-ini amu muthemba uyu wa macani uri na thoko njega. Ngiribotera Inoro TV Getwa Karo Kinyugo Mwaura.
Thegio Karo Kinyugo ni report yo na ihidare mwiro ready gukoya ndeka shaku oni ni tutwabe tohomuke ni amure uno ikereka ria mbere twarikia gutiriha ni turacokereria na mwangi maiki na tugicokereria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi tũraunanĩra njũng'wa na endwa erĩ arĩa matungatagĩra athii hamwe. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Jama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa nusu milioni. Unahisi aje? Najua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching View Sasa by dialing *487 *3# with as low as 10 shillings. Karada. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Oh yes, goko top kia twahitire ha uhoro wa zogorare kamoche reka na mukau tondu ni gukinangia ginyagia 395,000 only. Giri magana matatu mana itefai peke yake. Goko tore Joska Kagudo Road. Mugundo tuko turekeirie borehole na tukagutabiria mae okea. Tukagwikirira water storage ina na pio gutigirira wena mae hende ciothe. Na kuo juja turegete thogora kinyagia 495,000 only. Na ici ciothe ni taito cia mugundo uyu. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers first floor. Kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigiria. Wekelea na shabiki kaende. Kwa majina naitwa Frederick Pulei. Mimi ni mkaaji wa Kajiado County. Mimi ni mkulima. Nalisha kuku, nalisha ng'ombe. Wakati ulipigiwa hii simu ulikuwa wapi? Nilikuwa nyumbani. Nilikuwa nalisha kuku wangu. Nikashangilia sana, niliruka, nikamwambia Mungu asante. Hii pesa na plan kuongezea kuku ziko hapo. Niko na kuku wa kienyeji na mimi huuza mayai kwa wingi. Na ningependa ku-expand pale mahali na watu wasipuuze kwa sababu kama mimi nimeshinda hata yeye pia atakuwa mshindi kesho. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. I'm Awero Duta, Director, Vinkley Estate, and we are a member.
This is Gredico Properties Africa Limited. Na sisi ni member. I'm Kero Kamau, Director Big Block Properties. Na sisi ni member. My name is Leah Modoni, the CEO and the co-founder of Vasco Real Estate Limited. I'm a member. I'm Christopher Madea Dilango, Dagma Land Investment Limited Director. I am a member. Wakiwa sio member, run away. Riu nirehete kihonia thiini wa thogore ya migunda na riu nimarugoretie mutambo wa website na no utume short code kuri 23878 wandike kambuni iria urenda kumenya kana iri thiini wa association. Akondu guthie mugunda ukiingira nyumba iyo ngori othambitie nyumba ugathambia indo na ngori urugite Oni wagucia bangi maitho ni matanaga rent ni pressure ya maitho ikoragwo ya thiguru so ndukamenya mahinda maria pressure igathiĩ iguru irimo ni gukontrolika thio koni andu othe mbica thio kere anduma thio kamere ati ni ndirahenania thie Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. No, kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, ekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa, na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie, andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu bwa amituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Gatho cia mwanya mwiroreri ni guthi na mbere guikara mitambo-ini tugithi na mbere na mohoro maitu. Mubango wa thirikari wa gutuma maabitha a borithi 1,000 bururi-ini wa Haiti ni utungitio uregani ni ikundi itiganite bururi-ini. Gikundi gia gutetera ihoto cia muingi kia Haki Africa ni gatatiga ikundi iria ciugite thirikari ni ragarara watho ni gutuma abitha acio mbere ya nderetio itwaritwo mbere ya bunge ya bururi. Riboti ino makiria iri na Masi Wadia wa Mureithi. Assisted by Sergeant Hosea Edu and Corporal riendekithia ria thirikari gutuma maobitha ma borithi 1,000 bururi-ini wa Haiti ni undu ukoretwo gitumura ndereti ikero itiganite. Gikundi gia gutetera iboto cia muingi Haki Africa igikiuga thirikari ni yagararite watho amu etwete itua riri mbere ya gutwara ndereti ino mbere ya bunge ya bururi. Uamuzi umefanywa, kwa hivyo tukija hapa wafike bungeni wafuatilie taratibu ili wapate ruhusa ya kikatiba na ya kisheria kabla ya kutuma vikosi vyetu. Gikundi giki kiugite thengia na uguo maobithaya ni marabatara mathomo ma mieri 6 kuona ekinae are marathi kung'ethanira nao ni mobigireire ubuthiri-ini wa matharaita. Ni watu ambao wako na mabunduki, ni watu ambao wataweza kurudisha risasi ikiwa wao watapigwa risasi. Kwa hivyo tunawaambia lazima wawe waangalifu. Serikali lazima iangalie kwamba inatuma vijana wetu katika hali ambayo wataweza wao wenyewe kujikimu, na tuhakikishe kwamba yale yote ambayo yanaendelea katika ile nchi yanafanyika kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Ibida-ini riu kwerekanite ati mbeca iria bianeto cia mubango ucio ti njiganu, na kwa uguo bururi ni urabatara kuongererwo kigeno kingi kuma kule urumwe wa kimabururi. Hatutaki hawa vijana wetu wafike kule Haiti kisha warudishwe katika mifuko ya maiti. Atongoria ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja makionania kwaga kuiganira na itua riri mugite ruthiomi ni undu waye gukaritubiria maubitha aya muturire makinya Haiti kuona thirikari iri na mubango wa kumathomithia kibaraja na tiru ruthiomi ruria rwaragio ni aingi bururi-ini ucio. Our police, most of whom can't speak French or Creole, which is the local language there, well prepared to undertake this high-risk mission
in a completely different terrain. Are they properly prepared to go on this mission? Or is Ruto ready to sacrifice the innocent blood of Kenyans for American dollars or for international recognition? Mubango wa gutwara maobitha ma borithi bururi-ini wa Haiti utanyitwo kwambĩrĩria mweri-ini wa Januari mwaka twerekeire. Ngeribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Muriithi. Thegio Masewadia ni ripoti ĩyo. Kambuni ya Safaricom yongereire ciringi bilioni 900 harĩ ũtonga wa bũrũri mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna rĩrĩ ĩnyitĩrĩire makĩria ma mĩeke milioni 1 ya mawĩra. Ũhoro ũyũ wandĩkithĩtio riboti-inĩ ya kambuni ĩno ĩrĩa itarĩirie ũrĩa makinyanĩirie mĩtaratara ya wonjoria na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya. Atongoria a kambuni ĩno nĩmerahĩire mũrutĩre wao wa wĩra nĩ ũndũ wa kũgarũra mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. By embracing sustainability, boards can steer organizations toward a financially robust, environmentally responsible, socially equitable, and ethically sound future. And we are very proud to showcase our commitment to transparency, to accountability, and credibility. So thanks to our sustainability-focused efforts, we recently announced something which is a first of its kind. The 15 billion sustainability-linked loan, which has been showcased across Africa. Being accountable on the ESG ensures that we remain committed to our core of transforming lives. We have witnessed firsthand the transformative power of leveraging technology to change lives, create shared value to drive positive change, and to develop solutions that address societal challenges at scale. Na rĩu twambe tũguthũke nja ya bũrũri o hanini tu kũrĩa thirikari ya bũrũri wa Faranja nĩ ireganĩte na ndeto iria irathiũrũrũka cia kuongerereka kwa ngũngũni mũciĩ-inĩ mũnene wa Paris makĩria ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ. Ndeto iria irathiũrũrũka irauga atĩ ngũngũni ici ciagagĩtie aikari mũciĩ-inĩ wa Paris ũrĩa ũgucagĩrĩria agendi na njĩra nene. Hamwe na kũrĩa kũrerĩkana ngũngũni ici ciehereirie nĩ ngari-inĩ cia gũkua mũingĩ, mĩgithi-inĩ, mathibitarĩ-inĩ na nyũmba-inĩ cia thinema. Nĩ ndeto irehete kĩagago rĩrĩ bũrũri ũcio ũrĩ mĩhang'o-inĩ ya meharĩria ma mathako ma Olympics marĩa magatabanio mwaka ũtũrorete wa 2024. Niĩ ndirĩ ndona ngũngũni gwakwa. No kũringana na ũrĩa tũraigua no nginya twĩmenyerere. Ndakinya mũciĩ ndĩramba kũruta nguo iria ndatinda nacio na ngacihũra ndikarehe ngũngũni mũciĩ. Ciarĩ gwakwa mũciĩ na gũcinina kwarĩ thĩna mũnene. Ciatũmire nde macuka makwa na ngĩhũra nguo ciakwa na maĩ mahiũ. Nĩ wĩra mũritũ kũhũrana na ngũngũni. Na rĩu tũgĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ twambe tũmũrĩke tabarĩra ya ng'ano cia nduthi ĩrĩa tũkũrehagĩra o kiumia. Ũkui wa nduthi nĩ ũmwe ya njĩra hũthũ iria ihanyũkagĩrwo nĩ andũ aingĩ arĩ ta njĩra ya kwĩmathĩra ũboco, ĩndĩ ti aingĩ mahotaga gwĩtiria makũmbĩ marĩa makoragwo wĩra-inĩ ũyũ. No na kũrĩ ũguo gĩcunjĩ kĩnene kĩao kiumanaga na gũtiganĩria wĩra ũyũ thutha wa kũingĩra moko na kwambĩrĩria wĩra. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ, Julius Kareithi wa Mũnene atindanĩtie na endwa erĩ arĩa makoragwo mehoceirie umithio wao nduthi-inĩ mwena wa Gathanga, Kĩamba, Kiambu. Riboti yake ĩgĩtũtarĩria ũrĩa mahotaga kũiganania mahinda mao na ũtungata wao mũciĩ-inĩ. Girafu ya thogora wa mũtũrĩre ĩrathiĩ yambatĩire na gũtirĩ wĩrĩirwo atĩ nĩ gũikũrũka ica ikuhĩ. Wanyita icembe Rumia na wona wa kũrũmania nake Rumia amuthegere igĩrĩ itirĩ magone mwatũ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Kiroko imereta na itĩka itũri-inĩ rĩa Gathanga, Kĩamba, kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũracemania na endwa aya erĩ, Catherine Kagwiria na John Kageni, marĩ meharĩria ma kũrika wĩra-inĩ ũrĩa maheaga ũboco.
na mbura ithandanĩte karĩthĩ gakongoya tũkomĩrĩria gũtirithania nao thabarĩ-inĩ ĩno. Wewe ũgwati-inĩ mũru mũno rĩu kwanja tũroĩtie anini tũtirũke tũroĩtie anini ũguo ta rĩu kwanja we ũtenderũ we rwathira kwanja marurĩ ndũrĩ. Kĩndũ kĩa mbere mũtumia wakwa nĩendete wĩra ũyũ na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwenda wĩra waku, na ithuĩ ta bamĩrĩ rĩrĩa twacirire na akĩnjĩra nĩ ekwenda no nduthi ndamũgũrĩire. Kaingĩ ũkui wa nduthi nĩ woyagĩrĩrwo ta wĩra wa arũme, na no hinya gũkora endwa erĩ makĩruta wĩra ũyũ hamwe ĩndĩ ya matuire matua maya kumana na itũmi ngũrani. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩhokana na gwĩtĩkia mwenzako. Ũguo ndamwĩtĩkirie no ahote, na ũguo ndamũturastire na ngĩtĩkia no ahote na no arute, na nĩ akoretwo agĩka wega. Rĩu rĩ no menya he andũ mũtũrĩre ũthiaga ũkamũtukania ĩkabindwo rĩu ona inyuĩ face na njĩra ĩrĩa woka naguo. Rĩu rĩ ithuĩ twahikanirie rĩ tũkĩgĩa kana gaitũ wa first born. Kana kau rĩ tũkĩrera ũtora ciana iria ingĩreragwo gagĩkinya andũ tũkĩona process yake ya gũkũra ndĩrakũra wega, tũgĩthiĩ thibitarĩ tũkĩgĩrwo ena gathĩna ena cerebral palsy. Nĩ arĩa aritũ ithuĩ gwĩtĩkĩra twaimagine atĩ kũringana na tũkoretwo tũkĩigua handũ mwana ta ũyũ kana gũikara nake it is too expensive what. Rĩu nĩguo twakirire tũkĩũrania mawĩra maga tũngĩruta nĩgetha tũkorwo nĩ tũrebeba na tũgabeba mwana ũrĩa. Thengi ya kĩbarũa kĩritũ kĩrĩa makoragwo nakĩo gĩa kũrora ciana ciao ithatũ ĩrĩa magayanaga mahinda gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ nyũngũ ya curia irio. Kũringana na ũrĩa nderetwo rĩ njũĩ mũtumia agĩrĩirwo kuoneka nyũmba ndume ĩkĩingĩra ũkaingĩrania nayo. Na ũguo rĩu nĩguo ndũraga tene kuma ũrĩa ndarutirwo ndĩ mũnyinyi. Rũcinĩ niĩ njũkagĩra ithaa rĩa thaa kenda ngaruta wĩra ngakĩmũtiga toro, ngaruta wĩra nginya thaa ĩmwe, na rĩo ithaa rĩa thaa ĩmwe ngakora nĩharĩirie ciana iria cia thukuru cia gũthiĩ thukuru igathiĩ na agakĩruga cai. The couples ĩrĩa twĩ nayo haha ĩrutaga wĩra andanie na tũkamaiyũkia ta sector ĩmwe thĩinĩ wa boda boda tũkamatua kĩndũ kĩega tondũ nĩ tũĩ wĩra ũyũ to wa gentlemen. Kaguĩria na kageni magatũtarĩria mĩhĩnga ĩrĩa matũnganaga nayo wĩra-inĩ ũyũ. He maũndũ mangĩ tũhĩtũkagĩra ũgakora mũndũ no akue ngoro. Rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ kũria customer ngũkue akũria ngũtware kũ, no ndĩmehoe wĩra ũyũ witũ nĩ wĩra na nĩ tũwendete na nĩo matũheaga mũtu. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũcokeria mũndũ wa nduthi ũguo nĩ aiguaga ũru na akaigua ngoro yake hinyĩrĩrĩkĩire. Nĩ ndarĩ na guoya mũno tondũ ndirĩ ndona mũtumia agĩtwarithia nduthi ruti ĩno kana no menya ona yani it is very rare. Umithio wa endwa aya erĩ ũcerehũragwo icunjĩ gũkinyanĩria mabata mao, na aya metĩkĩtie thabarĩ ya kũraya ĩhũthaga rĩrĩa erĩ matwarana marĩ na muoroto ũmwe. Tũkĩraga rũcinĩ ta kawaida no menya no nginya mũndũ apure roho yake tondũ rĩa honoku by the way. Rĩu niĩ nĩ buataga kĩrĩkanĩro, rĩu niĩ arĩ werĩ ndĩ mũtumia ona nyone mbia nyingĩ kana kĩ nĩ ndirikanaga o harĩa ũguo kuma kĩambĩrĩria nĩ mũthuri wakwa no nginya njũkĩre ndĩmũharĩrie arĩa anyue na gĩthaki kĩngĩ gĩakinya gĩthaki aranji no nginya ndĩmũrie ũguo nake akanjũria kwana ũguo ya. No ngenere mũno tondũ gũtinda nyũmba thaa ici no ũrĩa gũikarĩte ĩkaho mũtindĩkane nake na gũkũbara kĩrĩa ainũkia na kĩrĩa mũinũkia mwacemani metha-inĩ mũndũ akaruta kĩrĩa ona mũgatindĩka mũtũrĩre. Tana rĩakwa kũrĩ atwarithia boda boda no ndĩmere makui ũyũ wĩra wa nduthi nĩ wĩra na mũndũ wothe ũngĩenda ona gũka na mũtumia wake, na nĩ wega ona mũndũ kũbundithia mũtumia wake boda boda tondũ ona no ũthiĩ ũkĩgĩe na thĩna nginya wa mwĩrĩ. Ũguo mũtumia waku oĩ gũtwarithia nĩyo nĩ gũgũtwara thibitarĩ. Aca tũtigĩtio hani twanyitithanĩria harĩa rĩ au ũguo rĩu nĩo tũgũkorwo twaingĩra gwaka. Wĩra ũyũ wendaga handiko challenges nĩ nyingĩ. Kũringana na riboti ya ica ikuhĩ ya bengi nene ya thĩ, rũhonge rwa ũkui wa nduthi nĩ rwandĩkĩte mawĩra andũ matanyihĩire mirioni 1.5 arĩa mathukagĩrwo ũtonga wa bũrũri na kĩmanjĩka kĩa mbeca itanyihĩire birioni 220 o mwaka. Ithabu rĩa mũtũrĩre gatagatĩ ka andũ erĩ mendaine rĩingĩrana gaka nĩkĩo umithio wa endwa aya erĩ arĩa metũmĩte thĩinĩ wa ũkui wa nduthi ũmateithĩrĩirie harĩ kũrũgamia mũciĩ wao.
nima Kenyu na Kenyu cianagira nda ng'ano cia nduthi kuma itunini ria Rwaka kaunti-ini ya Kiambu njĩtagwo Julius Karĩithi wa Munene. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa mituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Jetagwa Paul Waiganjo Brico Homes Limited twena mugoda Jos Kamala dagika 40 kuma Nairobi CBD na ne freehold titles thogora negiri 480 na ndo urhe ginya ona mieri 6 deposit negiri 50 oho twena broti mwena wa Matu na no dagika 8 kuma Matu town na kilomita 1 kuma Thika Garissa Road thogora negiri 330 na deposit negiri 50 oro makeria horathi number 0721-077-077 kada Otoshere Jewel Complex Roysambu second floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Ehi ni uri kiroto gya kugia ngari na ni urigagwo ongerutia ha tathikereria. Mareto makwa ni ria Wanjiko ndi muikari wa Mebli na ndutaga wira ha Kamite Kona salon taga at Jewel salon and barber shop. Maridadi Motors Sacco ndamenyire hingo ndahitukagira Kiambu Road kuma ndaingira Maridadi Motors Sacco ne ndeithikite muno tondu ne ndasave nao ne mahotire kungurira ngari arata kwa na aria maranjindorera ngwa ma advice ma join Maridadi Motors Sacco tondu nie hakwa ne ndeithĩtie muno. Igera Maridadi Motors Sacco uhigie kiroto gyaku gya kugia na ngari na makiria no uigithie na ithwe weyonagire faida. Maridadi Motors Sacco, maisha ni kuplan. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hario ri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Thutha wa kuheana magana ma title Imaraland ni tugitwo na Grenaware, the most reliable title issuers company here in Kenya. Leo ni tukureheire Barisi City Joska negated my na thitimani on site na cio farafara ithondeketwo o wega cash urareha 499,000 installment urareha 550 deposit 100,000 oroho twena Matu Rumuruti na Nanyukie site visit ni Wednesday na Saturday ohoro makeria tuhore thimu namba 0717 444-333 Imaraland title kwa wote shamba kwa wote. To
To our valued customers, listeners and viewers, we are here because of you. We celebrate you during this customer service week and all year round. Thank you for making us number one. Thank you, Kenya, for making us number one. Nitwacokereria na mutugo rugambi ruu rwanarira rutwiraga tuhanyuke iharo-ini tumenyana kuu uria gwatinda muthenya mugima. Ari tukiambirira ici cia iharo-ini, timu ya airetu matakiretie miaka 20 ya Kenya iria inanagio Rising Starlets ni thiete na mbere na mehaririria magucanio cia kumatha tigiti wa World Cup ya mwaka wa 2024 na timu ya Angola. Timu ino igacirithetie mehariria na ngucanio ya kiurata na timu ya Kahawa Pride Lady iria mahotire na bao 18 gwa kibugu. Starlet igathaka ngucanio ya mbere na Angola kiumia giki tariki 8 guku bururi-ini na magacokera na tariki 14 mweri uyu wa 10. Bao, kwani ni nyingi aje? Nimepata lakini sijazoom sana. Na tugithie na mbere kiama kia mubira thiini wa thi kugerera ndumiriri ya president wa kio Gianni Infantino kiugite World Cup ya mwaka wa 2030 ikahariririo ni mabũrũri ma Morocco, Portugal na Spain. Hindi oyo Infantino augite mabũrũri ma Argentina, Paraguay na Uruguay ni makaheo mweke wa kuhariria o bũrũri ngucanio imwe. Itua riri rigakinyanirio kana rigigukinyanirio niguo gukungũira miaka 100 kuma riria mbitika cia World Cup ciambiriirie. Hello everyone. In a divided world, FIFA and football are uniting. The FIFA Council, representing the entire world of football, unanimously agreed to celebrate the centenary of the FIFA World Cup, whose first edition was played in Uruguay in 1930, in the most appropriate way. As a result, a celebration will take place in South America, and 3 South American countries, Uruguay, Argentina and Paraguay, will organize 1 match each of the FIFA World Cup 2030. The first of these 3 matches will of course be played at the stadium where it all began, in Montevideo's mythical Estadio Centenario, precisely to celebrate the centenary edition of the FIFA World Cup. Felicidades Uruguay, Argentina y Paraguay. The FIFA Council also unanimously agreed that the only bid to host the FIFA World Cup 2030 will be the joint bid of Morocco, Portugal and Spain, where 101 games will be played. Na hau mwiroreri ni otukorwo tugitirihira mohoro maitu hwaini wa umuthi tucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitania na ithe kuma riria twambiriirie nginyagia ha twakorwo tugitirihira gakwendithiria hwaini mwega ni njita Kate Muthoni umemerekia witu na njira ya ciiko uma Stanley Kinyanjui ina ni njitagwo Harun Njoroge wa mainagi kwendithiria utuku mwega na tukiumagara turagutiga na tafarira ya wathe ti kwiremwa.